Niko nĩ ngoma kana nĩ Ngai rimwe Ngai nĩenda andũ matige waganu na Ngai ahũthĩra njĩra ciothe na nĩ wega ona ũrĩa wĩna kamwega kanja Ngai ahũthĩre mbinu ta icio mwanĩke wiki ĩno onaga tawa nĩ ngoma wĩna caitani ĩyo nĩ Ngai ngoma nĩ ũgũteithagia kwagana ngoma by the way makoparĩta na mwagani na kamũhe mbinu na maheni nĩ ma ngoma gagũcorera oe mwenyewe agagũthekerera ũkĩanĩkwo ngoma we mwenyewe ndangĩkwanĩka kĩũndũ tondũ rĩu onake rĩu nĩ arendaga rĩrĩ onake ũhumbwo thoni no ningĩ ũmenye no endaga gũte mĩciĩ sure koguo no akuonia ũrĩa ũgwĩka nĩguo harĩa kabere-rĩ akamenya rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩatua kumbũka rĩ ena agenda kũringana na agenda yake angĩkorwo agenda yake nĩ gũte mũciĩ no aka-ensure he mũndũ wa gweta to kwĩndĩ Ngai akoragwo ena tha na arĩ mũndũ no akĩhonokia acenjie no nake tha cia Ngai nĩ nacio no cigĩkinyaga handũ ĩkaiga rĩu we nĩ ngwarĩirie maita maingĩ na hihi Ngai agarora rũciũ akona no ũrware nĩguo kamenya reke ndĩmũgũthe coke ehere akona agũthare haya tũgeithie Pastor Jane ũtwĩre kuma kwĩrĩgana ũhana atĩa niĩ ndĩ mwega na thayũ mũingĩ wa Jesũ na gũtirĩ na ngoro yakwa ĩna thayũ na thikĩrĩria Kameme nĩ tũmwendete kĩo tũrokaga na Kameme FM thengiũ asante sana na Ngai kenera Ngai nĩ kĩo kĩa muoyo thengiũ karibu sana Pastor Jane Pastor Julius ona wende kuona looking good looking dapper na ngona nawe Ngai nĩ akũrorete mũno no mũraruta wĩra wa Jehova tũtingĩtiga ũcio tũrutĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa agatwĩta igũrũ amenya Jesũ ahunjirie nginya harĩa mũtĩ-inĩ koguo no mũhaka tũhunjie all the way ndatũmwo ngeithi nĩ mũthuri wĩtagwo Samuel Bogua na niwe chairman wa Kangundo Road Market na mũthuri wĩtagwo Wanjang'e na Wanjang'e nĩ mũrata waku Wanjang'e nĩ ndona rĩtwa rĩu nĩ Wanjang'e amũgeithia mũno ndĩ mũrata ũcio wĩtagwo Wanjang'e na nĩ ndĩ mũthuri mũrata wĩtagwo Njung'e Njung'e nĩ oina irũ actually Njung'e kurawaya Njung'e tika ni toima one inagwatia ene iro karibu na kamera Njung'e no ndikimwĩrĩga no ngagĩhoka rĩo sawa anyway pastors karibuni sana asante kũrĩa andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire ndũmĩrĩri nyingĩ Sege Jesse wa Silver Mills Garage Bioroiga geithia pastors mere karibu Jora Mwage Koba geithia hujia wa Monica Kariobangi aroiga ithuĩ twĩ Outer Ring Road well represented watavitha na nĩ mũhunjie kũrĩa mwena wa Naikuru atarani aitũ karibuni sana mĩciĩ ĩrũngare amu mĩciĩ nĩyo backbone ya ũtũũro ciothe nĩ arĩa matarĩ na ciũria no nĩ maroiga tũmwĩre karibu reke twambĩrĩrie na ciũria na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ my wife nĩ arumire mũthee akĩmwĩra atĩ ndarĩ hakiri my wife marũire na mũtumia wa my brother nĩ ona ndiarĩ kuo magĩthiĩ cira kwa mũthee mutumia wakwa gwacirwo rĩ akĩoneka nĩwe wĩna mahĩtia akĩra mũthee ndũrĩ hakiri ũndũ ũcio no arakaririe mũthee mũno niĩ ndoka ndakĩheo ndeto rĩ ndageririe gũtetera my wife nake mũthee rĩ akĩona karĩ kũmũriĩra koguo akĩrakara na akiuga atĩ nĩ niĩ ndĩmwĩrĩte arumane agĩtũingata gwake na akĩaria mĩario mĩrũrũ mũno geretie biũ gwetha mĩario na baba akarega no nake mũtumia ndamwĩra thiĩ o apologize nake akoiga never ndi hau gatagatĩ-inĩ rĩu haha nĩ harĩa ũrigagwo o gũte mũciari kana gũte mũtumia rĩu no anyita mũtumia aroiga never nake hithi aroiga ũcio agoka akanjĩra ndirĩ hakiri rĩu mwanake hau ndoi egwĩka atĩa kĩo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ Bwana Gatonyi mũndũ ũrĩa ũrumaga aciari ake akuaga na ihenya o ta tawa ũhoreirio nduma-inĩ o rĩmwe I wish mũthuri wake no niĩ mũtumia ũyũ kiugo gĩkĩ ahote kũmenya atĩ kũruma mũciari na menya Ngai ndaigĩte mũciari mwega kana mũũru tondũ he aciari oru na tũtingĩmenya mũthuri ũcio aigĩte atĩa nĩguo erwo ndarĩ hakiri no the truth is kĩo kĩage gĩtigacenjia no menya ni standard nĩ to ũrĩa thigari maiga atĩrĩrĩ ũngĩgera the wrong side of the road wanyitwo nĩ ũkũrĩha faini
na koguo ri ona ngigeria kugatiri ni jamu yuma na haha ri mangirumira kihoto ri ni ukuriha faini koguo mutumia urumite muciari ri I wish ko no athikiririe tondu haria ikirite etagwo atia bara-ini ya gikuo kia na ihenya na ni handu no yunamenya gikuo kia na ihenya ti necessary ati ukue rucio na ti ihoya ritu no gikuo ni kumaanisha atiriri no korwo Ngai akubangire miaka 70 ugekora wakuwe na miaka 50 no korwo wabangirwo miaka 60 ugekora wakuwa na miaka 30 koguo agiko ni athikiriria ri ni acarie njira ya kuripet ona aria angi mathikiririe marumite aciari tondu he andu ingi muno matuthikiria umuthi manaruma muciari tafadhali coka kwi muciari ucio kana ni father in law kana ni mother in law tondu we ni weheria miaka no muthuri nguga atiriri nie ndiwe ngithii na mbere no menya he kindu gitagwo persistence persistence yuga atiriri wethi na mbere na try to reach out with oguo kugeria uria ungihota ora mundu ni atumaga ona thuri wakiria na thuri kamera o niguo gwathie na mbere na mutumia ucio agiko none mutumia ungihota kumwariria agihota guthikiria mutumia no akorwe ikite wega tondu we mwanake tuwe wina thina we thiini wa muiretu uyu no unfortunately no menya kiuke gikiuga mwe kindu kimwe koguo maundu maria mukugerera ri muhota kugerera maundu muri o hamwe nguga number 1 uthie na mbere na kunyihia mbere ya Ngai uhoe muhera kwi Ngai tondu Ngai gutire mundu atangiohera no uthie na mbere na kuhoreria mutumia waku ehererwo ni kiundu giki kia pride number 3 agikorwo ni manieri to kaundu akamutura ri baba wanyu ri muhoere onake ngoro yake ihone niguo ahote kuhinguka maitho o muthenya omwe acoke haria he muciari anoiga marwa mutumia wake marwa na muka wa brother yake ri ngwiciria maikara compound imwe ri mathire cira riu muthenya agikira mutumia wake we mahitia ni ndona nima maku riu uyu agikira karakira muthenya nawe ni ndona ko tari hakiri tokwamina nawe ndu yake cia gutwithania cira dikiui but ne irumi all the same nima muthuri no athina bena kwenyihia no muthenya agikiuga atiriri meri atakirwe wanumire uria wakinumire ri ndagiuke onake we aroiga never nona riu haria harituhira au ni harituha yes riu ri he ni ondiga atiriri muthuri o the easiest way ri no menya he uria tariu gatonye no teteru no menya Jesu ekire atia ahonire mwitio wa andu guku thi akinyihia githie mbere ya Ngai akiuga andu amohere tondu matiui ona aria mamuraga igire moherei matiui koguo we mwana kiri the first time ukugite ona we ni wa supportire mutumia waku athire kumutetera riu ngakiuga atiriri ni wega onawe uhoe mukuhoya we wina wira muingi muno kuhoera ngoro ya baba wanyu kuhoera ngoro ya mutumia waku na twitikia ati Ngai ni gucenjia maundu Ngai ni watha na gutire mundu atangicenjia no mutumia waku nake sharia mundu ngeta kwaria nake amuhingure maitho kana muikirie kavasi gaka tu Proverbs 20:20 Okay, tugathi na mbere na ciuria iria twi nacio no ririkane haha hena box ithathatu peke yake na o box ina mwigana tofauti wa kibeca nego kana getha guthomera andu aria makoretwo makiingira hali ha 462 hash wabagia na star 462 hash ucoke ugagicagura box yaku aria macagurite maundu maria makorete pastors ugika atia ugihikia mutumia age mwana ucoke umenye arutite nda igiri na gotoirie thibitari oi wega maundu mariekire njike atia message very short nekiuria agotoirie thibitari no ni maundu maria mathina make moimire yes Pastor Jane igiuga atiriri na bemo ningenda kumenya wamenyire atia kana naki ati ni ndarutite yes tondu hena bata muno kwamba ku establish oma ati ni nda yarutitwo na hii ni ndagitari ugagetheriria akiuga uria kuroneka na possibly mutumia o ito ni arutire nda itingi kigiria coke akiohenda no rugienda riri tondu ni umenyete oma ari ikarathi na mutumia na bona gatonye he undu ndireria yuthigia iria nao sade ndamerie ugagie icuri iria nditu
cito na ithungu hard questions. Sure. Tondu ore tuga buyer beware. Ukimuhikie nungia muritie atiriri wanaruta nda. Wado mwanganagie ciurio na ndito biu. Muturi waku tuirete ugakiuria muthuri atiriri weri wina mwana na kuunja. Sure. Ina baby mama. Wina baby mama. Tondu andu maigadra koguo ne baby mama wete kumuria niki. Kana he muiritu wake teithiria kirutenda tondu kiu ni kirumi gia thakame muhote gukihero tene ingiuga atiriri namba imwe ni ungiamuritie namba 2 ri he maundu bwana Gatonye itekuona agiraithi mundu akiika kwambia na kuga atiri ni ndarutite nda igiri ali to muno tondu ona ungimuria ito mwaka kwirema niko ni amuritie akamuheni hau ni hangi nau ni handu haritu ingiuga atiriri kwende mundu iga atiriri uria kugahitukire ni kuhituke ni turanie atiriri kuma ha ni twike atia tondu imute tondu ndangiheo mwana tondu Bwana Gatonye ndomuikirie tu niguo guciarire no na baby mama mayire na nakou iyo ni imwe yacio kiu nikio gikeno kimwe gia kihiko ni ciana sure no ru angikorwo hinde kugia mwana ri abomenya na bemwe no athondekeke itondu ko arutete nda tutiwe thina wiha kwi maundu mamwe mangithondekeka number 2 angikonda angithondekeka ri ikirathi nakio murie what next Taitoke kiundu kiria nomo gitumaga mundu ahikanagia ni undu wa companionship nigetha ukigena mutirithia mundu wa guguteithia maundu-ini maingi no family kwambiriria family ni kiundu gikoragwo ki high up there mosra kiria ngirire mundurume uyu ni ndigigia mwana ndekite ona no ko ndagiakimuhikirie ni tuge mundurume uyu amuhikirie asumite yo ni mundu mwega biyo no muhirutu ni agereire process yake na history ria tamwirire no riu ri ni he maundu ekire na riu he na consequences no na consequences ya matua make so kiuria ni riri angikorwo ni ndendaga kuhikania nigetha ngagia na kihumo gia family go na family ri he mundu ugaga ona he mundu ugaga ni ndingithi guthomera ufanda tondu ni no muhaka ngagia family na ni tondu ngifanda de ukihikania kwege ni mukathoriki no ndingitha gutungata ngai na njira ingi tondu no muhaka ngagia family. Let's assume muthuri uyu ni undu uria maigite no muhaka ni ndahikanirie ngagia family no riu uyu ndangikigia ciana ni undu ti kwaga ni undu wa maundu ekire na agicoka agitua matua maria matari magiriru gwiciria kire uguo mutumia uyu mwiritu aruta nda ya mbere ri ningi igiri ningi akiona no hande ngiri urute ya mbere na akiruta ri gwiciria onire no guo gugathie ona wa gatatu no akohahika no anyita na ni ndirigo gekite ni wega no ru ni ndara situation ni uri hana ko gwiciria akiohanda ya mbere na yake ri akirutaga ri onaga no kamutindo no goha ya gatatu na ya kana ingiuga ruha we na mutumio ninyo muguikara thi mwarĩrire muthuri no gugitwa itua aige atiriri niĩ ndakuhikitie tu ni undu wa ciana na Bwana Gatonye kwi njira nyingi thiku ici kuheo ciana angikorwo niendete mutumia wake na kiuria kia mbere ni kana ni mahotete kwaria na kahota gwitikira iyo niyo past yake amwire atiriri niĩ ciana ni tukwa adopt ciana ni kuri surrogate ciana ni kuri ki kuringana na thina uria ndagitari akora no to tutue ndagitari igite atiari tutuika ni undu permanent ni undu utangigaruruka tutuika ni undu ngigaruruka ruo no he kuringana na hinya wa riri wa meri wa muthuri no ngiuga matigane tondu ndangioha ndari Bwana Gatonye kiugo kia Ngai hati handu kira support muthuri uyu angiuga riu tondu ni nderege ndari muici ngirengwo kuguru ni gutura ite kuguru ona ndahonoka ni gutura ndi mundu na mundu agikuhikia ri ndagikuhikia utari kuguru no ri muthuri agikinya handu ige atiriri ni ni sawa no ni no muhaka ngie mwana wakwa therefore riu enda kuga atia Bwana Gatonye athie gethe mwana na hau na witikire aca ndagethe riu na etikire riu tugucokia kiuria kiu kwi riri kwi muthuri ucio ungika atia we ko niwe utarahota kugia ciana we mutumia discovered uragia mwana no witikirie mutumia ucio aumeja athia akagie mwana ta igiri kana ithatu kana ungikara nake
kana umwitikirie agutige riu we niwe uria ciuria icio tondu kio kiage kiuga atiriri twike we do unto others uria tungienda twikwo koguo ri we uria ciuria icio ko niwe we position iyo ri ungienda gutreatwo atia ni mutumia ucio then ugu Pastor Jane igari muthie muikare thi muri eri then you talk it out honestly muri eri no on the foundation ya Kristo ri they qualify it digano foundation ya Kristo unless mutumia ucio okitega kuhenia ni wamuritie kiureta kiu ni uri wagea mwana asha ni uri warutada asha riu hau no ugia atiriri foundation ino ri ni njuru ni ndwanjirire uma na koguo ni undu wa foundation ni njuru ri ona kiuga kiuga atiriri na githungu if the foundations be destroyed what can the righteous do riu hani hakinya ni wekate either no muohere no thie nake na mbere kana riu ukiuga atiriri ni undu ni wahenire na ni ndakurite sincerely na ndendete ciana na no ni no ni muguthie na mbere no riu agikorwo tiguo ri ikarai thi then mutwe cira ucio kuringana na ngoro yaku uria ungienda gutwirwo haya kitukinyie kiuria kiu hau no kiuria kirito ati nie guikara na consequences cia mahitia maku ndarihiga mahitia maku ndinarihira nie na ti mahitia ati ario mwaka mangiokire nie ndiraherithika ni undu wa ihitia ria nowe wathurire ucio bwana Gatonye arorire thiini wa iretu aria othe mari kou gicagi kiu agithura ucio riu mundu akuaga ng'ombe na kamukwa gake riu gaka ni kamukwa angikoti kega riu emenya uria gwika atia ukuvanga tondu niwe wa muthurire ni bwana Gatonye muturi uyu ri we consequence ya choice citu ungiona no muthi wi guku tondu no athurire gukorwo kameme niguo koguo ndungiuka tindio kinege na wi kameme niwe werehire niwe ukire guo nake ri niwe wa muhikirie na yes ni tugwitikira wina ruo na wina uritu no etha isuluhisho thiini wa kihiko. Okay. Haya tugutithia tucoke tuthie na mbere na ciuria uririkane na baito ya SMS ni 20014. Muciari mwana ararikirie form 4 ndagereirwo ni guikara nyumba murehe Petans Driving School and Computer College abe athomere utereva na computer kothi ta basic computer certificate, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Tucerere Nairobi Capital House, Kasarani, Santon, Mweki, Ruai, Utawara, Ruaraka, Kariobangi, Dadora, Buruburu, Umoja, Tasia na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Na website ni www.petansdrivingschool.co.ke. Mwareki wa Wonjoria. Muikariri giti wa bodi ya kurogota igoti bururi-ini KRA Derito Mureithi ni ahithuritie ati ruhonge ruru ni rwongereire urogoti wa igoti na gicunji kia 4.5 hari igana kwa ihinda ria mieri 6 ya mbere ya mwaka wa thirikari kuma mweri wa gatandatũ kinya muthia wa mwaka muhituku. Derito oho akauga kumana na murango uria uhinguritwo wa kweherio faini na ndoco kuri aria makoretwo macereirwo ni urihi wa igoti. Ruhonge ruru ni ruhotete kurogota ciringi bilioni 2 kuma tariki 28 mweri wa Dithemba. Derito akiuga ruhonge ruru rukinyaneirie urogoti uyu kumana na mogaruruku maria rukoretwo rugitabania. Half year to December, we were up 4.5% in growth. If you compare January to January, again we are up nearly 9% compared to January last year. The opportunity is for the transformation of KRA, to transform it to a service organization that is customer focused and that is leveraging on technology. And that is the journey that we are on. Derito augite kuri na mwihoko wa kwarahuka kwa wonjoria na utonga wa bururi kumana na makinya maria maratacukio ni bengi nene rungu rwa unyitaniri na ruhonge rwa Treasury. The expectation is that because interest rates are coming down, we expect that we have bottomed out, and we expect to see growth. And as we see growth, that will lead a revenue growth as well.
Nderito akauga ati angikorwo ruhonge ruru ni rukuruta wira waruo na njira igwete no muhaka utonga na wonjoria wa bururi ugacire gukorwo na mitaratara mikinyaniru ya urogoti wa igoti itarahinyiriria a Kenya hamwe na kugacirithio kwa uhuthiri wa mitambo ya urogoti wa igoti ni ruhonge ruru. When the economy is growing, by definition, you'll expect tax collection to grow. Number two, the taxation measures themselves. The best practice is not to fiddle with it too much. And I think we've had this debate just the other week about the point of the national tax policy is to ensure that the policy measures don't change too frequently in order to assist businesses to plan. Nonetheless, policy changes is the other source. And thirdly, the efficiency of collection, which has to do with the institution and the processes and the technology that we are using. Maunemo malikiarikine kia wojiri hinda-ini riri gikwendera watanduku wojiri-ini waku citagwo Gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Kameme kayo ka muingi tigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa Vipingo wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit gridano o shoki o save giri na 500 o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB umothe wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Haya, ketushokererie mitambo-ini ya Kameme FM na oligi otwandikire ndumiriri namba-ini ya 20014 angĩkorwo wĩna kĩũria angĩkorwo wĩna kaũndũ ũrenda tũgũcokerie na tũrĩ o hau no ndirenda guthi na mbere gikwiraga uhoro wa kambuni ya insurance itawa directory na ni ngukana ndeto icio yakaya tuthie kiuria-ini giki pastors my husband aratuire kana atuire atari wira no tondu ni ari na license tukimwethera wira wa dereva actually ni my dad wa mwetheire wira mwega wa dereva wa kambuni last year kiambiriria ni nguririkana baba agitwita mucii na o hau akiuga ndamweta nigetha njire muthuri wake wa mwiritu uyu mwi haha inyuothe nyuranyua njohi wira-ini na ni uguthukia wira. My husband hindi akihera muno na akiuga ni atiga na tondu hindi yo ni ahetwo warning letter ri my father akiaria na mwene wira akimwira muhe chance ingi ni agucenjia mundu agicoka wira kumbe ndatigire njohi no mwene wira ni undu wa hihi gitio gia mucii witu ri aratuire o amwigite wira-ini na ni aheagitwo ma warning riu ndithemba ri enda rori aiyurite mutu na maguta na indo ingi cia supermarket ri ni anyuire njohi akigwithia rori mutaro indo ciothe ikiiywo guthie kurorwo manyuite njohi mena ikangari yake ona mari na njohi ngari-ini mathiaga makinyuaga akibutwo wira riu haha atari onaki ni twacoka thina-ini mbeca ciakwa cia warimu nie ndi mwarimu wa ECD kana thari ga kanju mushara wakwa ona ndungigana ona mushara wa Dithemba tutirihitwo na one wira ri gutiri undu munene arekaga no it was better tondu ni agwikiriria hapa pale riu ndiraikara na mundu to uyu niki pastors tukimwethera wira ri ona ndethambaga na riu ni acokereire mutugo wake wa giko kadeno yake thero wira ndethambaga na riu tondu ni agibutirwo ni wiki cigana athi mweri umwe riu ikarite uguo ndirethamba ihabu te hau bona gata ikiuria tiriri na giki kiuria njuragia kesi ta ici makihikania ni anyuaga tondu andu aingi bonaga tonya maiga atiri mundu ni ngamucenjia na mundu uria utahikanitie no utahikite amba uhige gukua murigo ati ni ukamucenjia ni wega muritu muno
ukua maithori nduga mundu ndacenjagia ni ukua maithori na ngarama nene na rimwe na miaka mingi muno ya maithori he risk ati no age gucenjia neguo na risk ati no age gucenjia tondu ni wetuwe Ngai ugathi kumuthaithanira kwi Ngai na ukiaria kumucenjia na wi mutumia mwega uthiite ukamwethithiria wira na ina family njega mwendete na bemwe mwana kicio gigokorwo ona enathoni nyingi tondu national dia father in law muthuri mwega ucio ngiraigua twego arego ndari hakiri ucio ngithitiko father in law ndari hakiri na nie dige second dige kiuga ati ndari no ri woyo ri ena hakiri nyingi na wendo ati ona muthuri o eko no gatuigwo ona we wa njohi no aragwethire na araguthambithia na akuhe wira na aragutetera he handu hangikinya Bwana Gatonye njugi atiriri ni mundu uyu ri ni twite aciari ero arehe responsibility kindu kiria gicinagirira njohi tari kuhurutira munyuire ni tondu atinda kuria mathia kambe matia guthie na matia muguriri no ko kamuhe gya kuria gya kunyua gakoma andu hega nyumba no rihige rent ciana ni uthomithirie mundu ucio etagwo atiriri we enabler na githo na psychology etagwo enabler we no gahotithia mitugo gwikika reke aheo ultimatum ego ugithira ndurateire githe mondo makundura thokire kuma riu we no ririhaga rent na ne orire haga irio mbeca cia irio kuruge kiona ketume muthenya ria kanjia gwituma to ne akora gutire na rent kana gutire bia cia irio ri ne agokira etire kuhuiriria mitugo miuru koguo ingia mutumia you are a good woman but tiga kuhuiriria mitugo miuru ne okirio ne aciari miena eri erwo riwe mbeca cia irio karehe reke twarie uhoro wa arevi uria makorogo mahana real life ona ngimwira mbeca cia irio arehe ni mogukua hau tondu riu ona ngimwira mbeca cia rent ni mogukoma nja o ni mundu nginya utarethamba mundu utarethamba ri no wone haria akinyite aya ni andu aria nginya mokaga makambiriria kuiya kindu kia nyumba magathi makanyua riu no ngimwira ati mwana ndegũthi thukuru we no we ũrĩrĩha nyũmba ĩyo tondũ mũkũrara nja na nĩ wamenya we nĩ ekũrara mũtaro ndagĩkĩndagĩ na wori yani nĩ tũrera mũndũ onake mwenyewe ndarĩ na kĩeha na ndaramaka na ndarĩ na hope gũgĩkorwo gũkinyĩte ta haha rĩ pastor rĩ ona wamwĩra atĩ nĩ ekũrĩha rent ndaramaka rĩ ona ndegũkararia by the way matikararagia wamwĩra mwahingĩrwo nyũmba ũkĩrĩha gũgĩkorwo gũkinyĩte ta hau nĩguo ndĩrarigwo ũngĩka atĩa tondũ kũmwĩra no ũmwĩre gwĩka nĩ another thing. Bwana Gatonye angĩkorwo ti addict nĩ mũndũ ũrĩa atuĩkire addict acio nĩ enda gũthiĩ rehab angĩkorwo nĩ mũndũ ũtakinyĩte level ya addiction arĩ na meciria make na rimwe nĩ tũ underestimateaga revi ya Bwana Gatonye mundu ni akinyaga handu ni njui ni kuri addicts aria makinya handu gucio ona thakame hakiri ciake ni cia kuirwo ni njohi no ndakuitwo agakiri wira na ni atwara ngari ndagaguthaga aria makinyaga level Bwana Gatonye ndangini orori tondu angigutha ngari ciothe ndamenyaga danger o ni mundu ona kioroya kindu gito advantage ni mundu ugacuhirira ndeto eno Bwana Gatonye ni mundu ni meri ingimwira atire seriously speaking ni wina responsibility ya kuruta tondu ya niwe wa uthukia ni guturiko wiritwo na no njohi ti thuvu ati no kana ndawa ati no muhaka onywe twatugete ati mundu ndangitiga njohi atakiri thuvu ati kana goituike ati ni ndawa ya murimo ati no muhaka enyuo no first turari oro wa mundu uhetwo warning agatwarwo nginya kuri ithiore wa mwetheire wira akerwo muhe chance ingi nganyita guo wothe na akanywa kagwithia rori ngaiga atiri Bwana Gatonye nie na ingimwira atiriri angĩkorwo ndũkũrehe rent angĩkorwo ndũgwĩka ũndũ tũkwamba tũ separate kinyoke menya ti divorce tũkwamba tũ separate kinyoke menya ũguo nĩguo ũma tondu hindo niguo manjagia gũkĩra mũndũ agekoragwo athire nĩ ingĩ Bwana Gatonye tũtũraga nao andũ maheirwo ga separation ũkona mũndũ rĩu nĩ hĩndĩ okĩra meciria mogo meciria magĩũkĩra mũndũ akĩrĩ nomo nĩ ti kũgũka gũkĩte
nä gå tå rä ko enaguo nä ambe ahåte må thenya å mwe ahåte thikå igä rä ahåte thikå ithatå age cati ä ngä ya gwä kä ra må ndå å cio nä må ndå cåmba no akoya spoilt boy hä ndä ä nä guo akaiga mbaitheruru rä ekeona ni nyambethi ngahå re gacati manjagia na hau tarekethi ngethe kä varå manjagia hau å gakorwo må ndå å cio nä atuä kä responsible no atuä ka riuma kå nyua å kamå reward na kå må he irio irio atinda å gä ka atä na niä ndigaiga maimå irio no nä he handå hangä kinya niä ndigå kå he gä a kå rä a ngå rä hä re rent thomithie ciana å kä ra å gathiä kå nyua njohi aca ä ngä kå raga nä å kwamba kå hå ta baithe kä å kä ngä kiuga atä rä rä gatonye må ndå angäaga gå teithia ä no nä 1 Timothy 5:8 na kiu nä kä må ndå angäaga gå teithia andå ao na makiria andå a må ciä kå rä a oimite that means nä family yake nä areganä te na wä tä kio na nä må ru gå kä ra må ndå å rä a å tetä kä tie athå kä te gå kä ra koguo må ndå å yå rä number 1 rä ari wandirwo ahä tia rä akä riwandwo anyua njohi akä riwandwo akä igwo wä ra-inä awonwo maita matatå rä no arariwandwo koguo må ndå nä onire atä rä rä system ya rewarding no ndå ndwanjagä ria e må nini wanjagä iria cukuru å kahä tia cukuru må ciari agagå tetera å gacoka cukuru na nä kä o twä raga aciari tia gå tetera mwana atä mwana å ti wakwa tige akue må rigo rä u tondå nä ateteirwo rä eventually må ndå å cio akona atä rä rä ona ndeka å no nguona ta rä u ta imagine mbeca iria irorire kå gå ithia rori ä yo acokia mwene wä ra thutha athå kä ria andå angä wä ra athå kia ngari ona ĩrĩa ngĩkĩruta wĩra na andũ ndereba na makanga na rĩu ningĩ hau mũciĩ no kũrĩa ararĩa niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ũguo erwo ahĩta aciari ũmere mũndũ ũyũ rĩ ti mũgimaru ti ta mũndũ mũgimaru gĩacoke aikare arerwo akĩrerwo nĩguo tondũ ndũkũrora ciana ciaku no rere mũthuri atikũrwara na njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ ndũkona agĩte gwĩkĩra nguo akiri ndokira agathiĩ njaganja ena hakiri ndukaige irio arege kuria koguo ndani rahũta nĩ okire athiĩ arute wĩra na ũgĩkorwo wĩ handũ ũrathikĩria wĩ ba mbeca icio ũrutĩte kũ nĩ he harĩa ũcarĩtie tiga kugaga addiction hĩndĩ ciothe addiction ona mwanake ũrĩa wetagwo prodigal rĩ okĩrĩ mũthenya ũmwe akĩũria mũciĩ kũhiana atĩa babagie ndarĩ na indo no njũkĩre na njoke na thiĩ ndute wĩra koguo rĩ wake up na prodigal tiga hũtire na akĩona thĩna rĩ angĩaigirwo na maica maigua angĩatũire no nanu ũcio he andũ akinya mũndũ no mũhaka mbenyenyio hani athome gathomo fulani athome gathomo fulani aya reke tũtithie hanini na tũgũtithia tũthomera mohoro ma thaa ithatũ tũgũthiĩ na mbere na ciũria oro ingĩ iria ũgĩkorwo twĩkĩria namba-inĩ ya 20014 no ririkane kambuni ya Direct Line nĩ kambuni ya insurance kambuni ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra makĩria ma mĩaka 20 kambuni ĩno nĩ ĩrĩhĩte claims cia makĩria ma ciringi birioni 6 gaka nĩ kaũndũ mekĩte mĩaka-inĩ ĩrĩ mĩhĩtũku claims kũrĩa gwa kambuni ĩno ya Direct Line Assurance nĩ claims itwarithagio na ihenya matiendaga gũkũiga mũno nĩ mamenyaga hĩndĩ ĩrĩa wahanyũka kũrĩa kwa insurance ũrahanyũka nĩgetha maũndũ maku makĩrũmbũywo koguo makoragwo magĩka maũndũ maya ihenya tũgũtithia tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ ro hanini ti rwĩmbo rũrũ rwa CDM Kĩratũ rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo riganĩrwo nĩ mbeca uge mũthuri ũcio nĩ wa rika rĩrĩkũ riganĩrwo nĩ mbeca andũ andagĩ kemwe ũrore mũthuri ũcio wone nĩ wa rika rĩrĩkũ na nĩwe watũma ũdeke ta sumayo kana mũrigo wangu mwendwa kururania itu kwenda kwa ngoko ukoma garungu mwiretu muthaka garagera thome wangea ningenjera wendo uitala ngari nigenda kunywa rithathi mwendwa nĩ kĩndũ hatarĩ na mokora gwaku mũnjĩraga mũtirĩ ũndũ nĩmũiretu ũngĩ mũrata waku wakenda ukanjera excuse ukamumagaria ukaikaranja mathaa maingĩ ucoka gende toro na nĩ ũru kĩndũ kĩa mũndũ mũrata gĩtimũ
ningwendete unaitarĩ na mbeca kũrĩ indo nyingĩ njega mũrata itangĩgũrwo na mbeca menya ndũkanerire waturĩrwo nĩ njĩra gũtirĩ ũheraga na rĩo ũngĩmenya ndũkanerire ikwenda kwa ngũkũ gũkomaga rungu mũirĩtu mũthakagaragira thome wangĩa ningĩenjera wendo mũita na ngari ikwenda kunyua rirathi mwendwa nĩ kĩndũ hatarĩ ingĩenda kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Andũ moro marenda justice kwĩichi na tutireherera turi andu matari akenu na nĩngwenda kuhimiza munene witu wa homicide justice iyo tumione turia tutire handu hega tutingethie kunango tutingethie roe goko gwitu matura ma mendetio bangi ciana citu nĩ igogogire ciothe rĩu tutiramenya ati no gũtirĩ makinya moyaga tondũ matuĩkire andũ a kũrĩa mahaki nĩmo mamatũragia Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Gikundi kia mbeũ njĩthĩ kĩrĩ ona mwĩhoko wa gĩtarũ kia Mount Kenya kũgunĩka na thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa 3 cia rũcinĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place wĩ mwega njĩtagwo Dan Wainaina. Gĩkundi kia mbeũ njĩthĩ gatagatĩ wa bũrũri rĩu nĩ mokĩrĩire ateti arĩa maramoria kana maroria mũingĩ gũtirika thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza na marauga atĩ mũingĩ wa Mount Kenya waikĩirie thirikari ĩno kura na gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ 100 na kũrĩa rĩu marateterithia atĩ marĩ na mwĩhoko wa kũgunĩka nayo na njĩra nene matanamba kũgĩa na ithugunda rĩa kũmĩtirika kana kũmĩamũka. Maranĩirie na George Kimani ũrĩa nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Metumi. Mbeũ njĩthĩ ya kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya amwe ao marĩa kuma gũkũ kaunti ya Murang'a maugĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ ĩrahingia nyingĩ cia ciĩranĩro iria erĩire ya Kenya hĩndĩ ya gĩthurano. Gĩtagwo Maina Kamunya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya rĩ tũtiramakenerera ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire thirikari ya mũndũ gwĩtwo William Samoei Arap Ruto. Na gũkĩrĩ ũguo magatarĩria atĩ kĩu ti gĩtũmi kĩiganu kĩa mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kuma thirikari-inĩ. Either mbura yure kana kware riũa kana kũgĩe huho cia gĩũteti tũtarĩ tũragetha kĩrĩa twahandĩte tũtikuma thirikari-inĩ ya William Ruto. Kahinda nĩ gakinyu tuige siasa kando leke andũ akĩrĩma mambe marutirwo wĩra tutire tũrona barabara iria twendaga tutire tũrakĩrwo mathoko marĩa twendaga andũ a boda matire maragĩa na mbeca mũhuko mamboka ndarahota gũthomithia mwana wake na kũgĩa na insurance ya thibitarĩ kana tiguo ona cire marugani magũtũtongoria gũtirĩ mũndũ interest ciake kana mawendi make na wĩyendi wake ũkĩrĩte andũ milioni 6 cia Mount Kenya ndeto cirathi na mbere ati rĩu twambe tume thirikari-inĩ agatui tugethe ĩngĩ nĩ twambe tuone mawega ĩno twambĩte gũthura tuge atĩrĩrĩ tũtirĩ akĩ tugethe thirikari no tũtigitiganya matũhĩtire metha-inĩ tutigire andũ angĩ marĩe na ithuĩ twekire atĩa twahĩtire tikihoto twahĩtire twambe tũgayane mũndũ ekire kĩrĩa arekĩra mũhuko kahinda gakinya rĩ tũgithiĩ kwĩtana tũkoranie atĩrĩrĩ nĩ ngui ĩrĩkũ njega ya kũhe
kana ngari riko njega guthii thabari na iguru uguo ni mareganete na ndeto ate muingi wa gitaro giki ni utiriketwo ni thirikari ta uria deputy president Muhagũra Rigathĩ wa Gachagua na mbuto ya teti aria mamumaga thutha makoretwo makiuga njitagwo wa Njohi wa Mwangi ruriri gukunyanirwo nikorwo maundu maitu ma kahua ma macani ma iria na maundu maria magi mothe megi urimi matikuhinga gukunyanirwo kwa ruriri ti ati tondu mundu umwe ni abutirwo wira tukimenyaga uma ni ati thirikari iyo ngina thaa ici tungitwa ni gutara ni haria utangira kuonia nduriri ici ingi turi ingi muno thirikari-ini iyo ningi ni mataririe ati Mũgarũ na hau kabere atongoria marithuragwo na uhoti wa gutungatira muingi na wira uria marutite Wanjiku 2027 agaikia andu aria othe magetie itina aria meite-ini gabiru athurime mundu ungiruta wira na mundu urutite wira ucio ni wagacoka bunge no ndukehenie ati tondu ni urumagirira mundu fulani kana ni ureitanga gagitungati kana kagege kana karitwa karia kangi ati ni tukaumira tuguikirie kura wihithite kagoti-ini ka mundu uri ungi tutigitikira koguo abunge ni mucoke macinani murutire andu wira minyono no ndona mwika kakara cia guthiururuka ndimugitaga ruo ati mumenyerere muno tutigũthigacira kau mbeũ njĩthĩ ningi ni mathikatĩte thirikari kũhũrana na ungumania na ciĩko cia airĩtu na atumia kũnyamario na kũragwo iria ithiĩte na mbere gwakĩrĩria tago Sara Nduta ningi muthaitha tu eke president arute wira wake na ni miaka 2 at least acha tumpe time mzuri afikishe 5 years tukahota kumu address 2027 tumwire augete weka 1 2 3 andahotire tuone mawira nigetha to reduce cases ta ma GBV itora-ini na femicide. Kameme FM kuma gũkũ Mũrang'a rĩtwa rĩakwa ni George Kimani. Ngatho cia mwanya George Kimani na tugitigana na riboti iyo tuhugukira riboti ingi o igie uteti na makiria ma mbunge igana rimwe kuma rugongo rwa bururi kuria gukoragwo na arĩithia mahiũ a guthama riu ni mokireire thirikari kumana na itua riayo ria kweheria kigina kiria rathukagira arutwo gia kumateithĩrĩria riria mari mathukuru-ini. Mwandiki wa mohoro wa Mbogo wa Githĩnji harĩ na ũhoro ũyũ. Makiaria na andĩki mohoro mwena wa Naivasha matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Abdullahi Bashir maugĩte makiria ma arutwo mirioni 1.5 kuma gĩcigo kĩu maiya kũremererwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao thutha wa kĩgĩna kĩu kweherio kuona nĩkĩo kĩramanyitagĩrĩra marĩ thukuru-inĩ. It's imperative to note that the pastoralist areas have the highest number of out of school children in Kenya. For example, out of 2.5 million learners who are out of school, 1.5 million are from the pastoralist region. Therefore, its dissolution will not only undermine the constitutional commitments but also jeopardize the future of education for millions of learners in marginalized and underdeveloped areas. The decision to dissolve NACONEC is therefore ill-advised. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kuma kaunti-inĩ ya Narok Rebecca Tonkei akiuga gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa arutwo kuma icigo iria igũmagĩrwo nĩ riũa inene nĩ ciagĩte gũthiĩ thukuru kuona kĩgĩna kĩu nĩkĩo kĩrateithagĩrĩria arutwo na mũbango wa kũheo irio irĩ mathukuru-inĩ. 70% of our children are out of school. If you've been in Garissa, you've been in Mandera, Wajir, and in Mosiro, in Narok County, Turkana, West Pokot, you'll know what we are talking about. If you are touching NACONEC, you are touching us. And you are touching the children of the pastoralists. And you are touching the education, which we are saying there must be equity in education. Abunge aya nĩmathiĩte na mbere kuga thirikari ndĩamakuruhanirie mbere ya kĩgĩna kĩu kweherio. Rĩu makĩrwo makeni makiuga matigwĩtĩkĩra ndururu ona kana ciringi ĩmwe kweherio. Those thugs, bureaucrats who think they can place their hands on that money, we know it. I don't care whether in the Ministry of Education, I don't care where in other offices in the government, don't touch NACONEC. You touch NACONEC, you have touched all of us, 109 members of parliament here. There's going to be a storm. We will not accept, and when them to hear this, NACONEC is there to stay. Handũ-inĩ ha Kameme kau ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbogo wa Githĩnji. Minister wa migunda Alice Wahome ni ateteire riboti kana ni ageire kiene riboti cia tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi nĩ igũmĩirwo nĩ ngukumio na akauga atĩ nĩ iraguna andũ othe ĩndĩ agakararia riboti iria ikoretwo ikinyagio cia atĩ nĩ tabarĩra irĩ na ngukumio na ikaguna andũ anini thirikari-inĩ. Akiaria kũrĩa Machakos hĩndĩ ya gũthũrima imwe cia tabarĩra icio cia waki wa nyũmba, Wahome arauga atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ abatie kuonania ũira wake wĩgiĩ ũcuki ũcio. Arauga tabarĩra ĩyo no irathiĩ na mbere hatarĩ mĩhĩnga na irakinyanĩrio kũndũ gũtiganĩte na nginyagia rĩu nĩ nyũmba 100 kana nĩ nyũmba 100 iria cirĩkĩtie gwakwo. He has forgotten that he has launched some of these projects himself, alone or jointly with His Excellency the President. And he was our champion. Were his eyes closed at that time? Let us be candid and honest, even at that high level. For somebody at the level of the former Deputy President,
to tell Kenyans that there is somewhere my ministry is sitting behind the scenes and making some illegal contract, I would want him to tell the ESCC where is that, who happened to be there, so that then they can help me to deal with that as a corruption issue. We are now approaching 140,000 units this year. Our target is 1 million housing units in the next 3 to 4 years. Maximum 5 years. 1 million housing units of the different categories. Onjoria anini kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu no mahũmũke thutha wa thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi kũnyihia marĩhi ma marũa ma wonjoria kũrĩa marĩhi ma license imwe macehũrĩtwo nginyagia na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Mogarũrũku macio marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 marĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria kũrĩ biacara itiganĩte iria nĩ hamwe na inyuthi, mĩkawa, saruni, duka cia M-Pesa oro hamwe na biacara ingĩ. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma marũa ma biacara na makĩria iria nini kũrĩ onjoria na kũrĩa onjoria marĩ na mweke wa kũrĩha matĩna merĩ harĩ o mwaka. Susan Gatwĩri, minister wa wonjoria Kiambu, akinyĩrĩirie kuga atĩ nĩ ikinya rĩgũthaitĩra onjoria makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na ithĩngithĩ ciegemainie na ũtonga wa bũrũri. We are happy to announce to our small scale traders that what we have been experiencing before in the form of charges has actually been reduced. For example, they deal in the eateries, the small restaurants, we have the butcheries, we have what we call the daycares and the private institutions. So, for example, when it comes to the kinyozis, when it comes to salons, when it comes to the traders who are dealing with soup of goat, of beef, we have reduced the health inspection fee. Initially, the previous bill was charging 1,500 shillings. With the current bill, which has now been acted into law, we will be charging for the inspection, health inspection, 500 shillings. So what we are saying is the small scale traders now have been given that relief when it comes to the permit. Over and above that, you are able to pay the business permit twice in a year. So if you come to you today, if you're supposed to be charged 3,000 shillings and you have maybe 1,500, we'll give you again up to another time to come and collect the fee. Marĩhi-inĩ macio merũ duka cia retail endia a irio mĩkawa-inĩ marĩrĩhaga mũigana wa ciringi 500 harĩ ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ kũringithanĩtio na ciringi 1,500 hau gabere. Angĩ magunĩkĩte na mogarũrũku macio nĩ endia a nyama mbucĩri-inĩ, endia a indo cia thimũ oro hamwe na onjoria angĩ, na ikinya rĩiyũkĩtio na gĩkeno kĩnene kũrĩa Kiambu. Niĩ njĩtagwo Kũng'ũ, nyendagia mbucĩri, ndakena nĩ ũndũ mwanyihanyihĩria license. Meciria mũrarĩhagia 1,400 mwandithia 500 nĩ ngũhota kũrĩha magana igũrĩha kũrĩha ici ingĩ na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka. Twanjĩtagwo Faith Njeri, ndutaga wĩra mwena wa Kĩrigiti, the sarunist. Irio na 1,500 na tukaigua tukenete mũno taikari taruti a wĩra Kiambu, tukaigua tuiganire tati nĩ tũkũfaidika. Njĩtagwo Nyambura na ndutaga wĩra wa gũtuma Kĩrigiti, na nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa thirikari ĩno itũ ya Kiambu, nĩ tondũ wa gũtũpunguzĩra license. Nĩ tũraikaragĩrwo mũno nĩ kũmĩrĩha tondũ nĩ irarĩ igũrũ mũno, na thaa ici nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ ona wa gũtũnyihanyihĩria na ngiri ĩyo ĩmwe ndĩrarĩhaga 9,300 na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tinĩtio na ngiri ĩmwe, nĩ ĩgwĩte na ngiri. Mohoro mangĩ ciahanda thaa 4 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka. Meet
The Indomitable Team. Gatonya wa Mbogwa Men. Na Guka wa Nairobi. Mutheki Ngeiwa wa Toria. Kabisa. Ndile Arahoka katambe negwikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti ino inatukanwo igate tukana Mekwekwe. Eho. Don't miss out. FM. Rebobere no ineto ne maduri teacher de Kamaru na ne mixia modo itagwa Salim Junior rebore itagwa Sharia Oge. Actually Kamaru igaga Sharia mofoi kwa kuhenagia mofoi. Oi ni ukumenya riu Lamin eno neta valere tukoragwo nayo ya guteithiriria na kumurika na hihi kugerio na kuruga maundu maria magikoragwo mateguthie wega micii-ini. Hani hara tukwiraga twikirie ndumiriri ndugakire na kaundu uraigwa gegutanga twikirie SMS yo namba-ini ya 20014 oria kiuria weta kaundu thina ni umwe na andu no riu hindi ira twakiariria maundu maya ni macoka makahutha tugiria na mbere na gucokia ciuria no ndirakwira ucagure box oro imwe hari box iria ci haha ithathatu o box ina muigana tofauti wa kibeca riu we wacagura ni ukuona uria guikaire no ririkane handu etagira nduru ni hau worota box iria worota igatumurwo kiria gi thiini gi gukinyira thimu-ini yaku na nigetha box ici cioke ciarite wega nigetha ukihote gucagura iria ureciria niyo no cagura 1 2 uguo nginya 6 ukuhinya *462# *462# riu ugicagure oro imwe utire nduru wacagura ni hau kiria gi thiini gigukinyire thimu-ini yaku wikare we mundu sawa wikare mundu mukenu tucokererie ciuria-ini iria twina cio na ona tutacokereirie ciuria-ini he andu maroiga ithui tutire na ciuria no ndirenda kumumanyithia twi hamwe na tugakena muno tondu miri ciothe tuciamukagira na ngatho wa muinduri wi kuria mwena wa Murang'a Gaithika engineer Tash tugeithanirie kuria Naivas cogerie cirwa Naivas hena mundu witagwo Ngoiri wa kuma kuria Kabuku na kiuria na ngeithia ratutumira he andu maracangira maundu maria turaririria haha he mundu witagwo Karuri wa Kahuhi Gathogo kuma Karuri Kahuhia Murang'a aroiga alevia ya makoragwo medonkea uririkane uyu ni mundu wiguaga njohi niroragana na akaigua kirabu kini kiroragirwo ndu agacoka rucio agathie akanywa oho oi murata wake ni warakwiriire ira koguo niguo kugaga these are people they don't care about anything koguo ni andu makinyite handu heho riu no kimatiganire na oro uguo hihi ndikiwe niguo aroiga no nema na imagine mundu nathi handu haria harakwire andu ira ati no magirirwo ni thirikari kunywa ungigwa he handu mundu ararire mundu no mwangigwa mukawa uria he andu mararire marakua ri ti mararire irio ciena thumu ri mundu no no athi mukawa ucio ri mbona gatonya no aya maiguaga he njohi iroragire andu ucio magathikira bukiu he hormone itago dopamine okay na nä tå mathie na nä kä o ndakwä gatirä ndå wothe nä å ndå ngä control kabona gatonya dopamine ĩtagwo reward hormone nä anyua kahae kau aigua ĩtagwo dopamine na dopamine ũngĩ mĩtindĩka mũno nĩ thiĩ kahana ta addiction no ĩgũtware karaini ka addiction koguo nĩ kahae kau gakũiyũria dopamine ĩyo yake ngaiga atĩrĩrĩ he kĩũndũ kĩngĩ ka mũtũrĩre-inĩ mũndũ ũcio akaigua by the way rua ndikũbatara ũguo hĩndĩ ĩrĩa akainũka maita merĩ matatũ akore comfort ĩgathiĩ akora tũirio agakora kĩgũtirĩ ta njĩra atĩrĩ ona andũ acio rĩ gũtirĩ mũndũ ũthiĩ agakoma mũtaro mũthĩ na rũciũ noke no moragwo nĩ mbura he handũ maheagwo comfort rĩu nake tondũ tugaga mũndũ ũyũ nĩ addict nake tũgathiĩ tũkĩongagia kaũndũ karĩa gakĩa gwetha dopamine ũrĩa anyua nyingĩ nĩ gũigua rĩu neka atĩa nĩ ariwa ndĩka nĩ igua kahae kau he handũ ha gũkinya bwana gatonye ta mũciari wĩna wendo mũingĩ ndũkae kũnogio nĩ mwana waku uga mwana ũyũ niĩ ndikũnogio nĩwe na mwana ũyũ wakwa ti wa gũte na ti wa kũũra ona ũkĩmũhoera anjia nawe kũmũrengera njĩra ciothe cia mbia na he handũ ona watho ũkinyaga no gateithia I'm talking as a counselor he handũ watho ũkinyaga no gateithia mũndũ ũcio angĩanjia kũiya tũindo rĩ tagia na cibo hau hakuhĩ borithi ciake cimũire thikũ ithatũ dopamine ambe thiĩ thĩ egũkĩra kĩũragie mbethe nĩkĩ ndĩrekaga haya tugacokereria ciũria-inĩ rĩu Kaburi tũgeithanirie kũrĩ mwena wa Gĩkomba atĩrĩrĩ pastors
my wife agikorwo agitumira ex wakwa mbica ciakwa niki niki giki maravanga tondu njuritie ngoria na ndirerwo mbica ithatu akahura itoi imwe ndegete-ini ngiona TV igikwanja ahurite na agatuma ndi toro ndina guoya ona to gwikorwo maragibanga kunina ingimenya naki ningi imagine tuikarite na mundu na mararia na ex wake maritie miario mingi biyo no miario iro ndiramiona ni mitharie ngai arateithia ndirona mbica anoria niki gituma next wa mutumia kana wa muthuri ex wa mutumia ne kwego kai wahikirie mundu mwega ati tahura mbica nyone kahura gaikia kae muthaka ati akahura gaikia uriko tangiciria na njira teo no way no reke njuge bona no muico akahura mbica kamwe no nda uria ndagwiriire gatherie mundu andunyire kiria ndendete no kwa igata uria gikomete igikoma kwaja tariu kiragono ta very uselessly mugeciria uria yake kone gwitia nawe gutire mundu ndage hard muno I'm talking like a man. I'm talking like a man. Gutiri undu tungikara thi na ex wakwa tuge ta mutumia ati ndi muthuri ndaikiria ex uria bicha cia my wife kumuonia uria mwega ni haritu muno no mwaka ngogiuga atiriri na nemwe ya keri ya gatatu that means ndageria kumwira atiriri guku ni gwathukire that's the truth ni ndani ta muthuri guku ni gwathukire tarore ikaraga haha akiona TV tarore akomaga ni ndaramisi uria twakoragwo twi nawe ni hau ri ndikuona number 2 ri muraraniria na ex atia na uratharia nyamu icio ni undu wake ko ni wega igagatiri my husband is so handsome ndangiatharirie no uratharia tondu wa riri no ko ugite atiriri ino ni ng'ondu ikarite aho aikirio ni mburi koma tano gumuteiguru tena kuhingura ukahura mbica bedroom ri you know bedroom ni haria the most private place ati ona ciana ciaku ni irimitagwo kuingira ku no riu wahura mbica muthuri waku akomete bedroom uramuhura ugatuma kwi ex that means we ora criticize we ri oroko tukuvanga urabangirwo ku kininu ri there's something going on bethe ona tinomo reke tombe tutikio gwereka tinomo ni kwi mondo tungiugo ni kawaida ni mondo maria matari kawaida bona gatonye tondu ona ni ndirarigwo atiriri miario no ithiite uri no ni athuri meka atiriri inywe athuri matiendaga kuhotwo ni makome andu makona macindano competition hiyo kona atire he muthuri wa hotire akinjoya ki mutumia wa kairitu gaka ndendete na riu ningienda kuona mundu ucio wa hotire ri ahana atia genuinely speaking mundu ucio ruwe wa ndunyire weri no na thuri ngiona ta ongetigwo mundu oragia uria utakihikaniti ucio ri ungiri kahana atia koge kaina ruhia ndumira ndimwone exactly gwiciria no mĩario tayo akamwĩra niĩ ndahikire ĩkahana atĩa akamwĩra rĩu ngĩmũ-describe atĩa rĩu agĩetera rĩa arona TV agakĩona ũrĩa hana thayũ wa Jesu wa magegania ngamũhũra mbica no rĩu rĩ ona tiga mbica ahũrĩte ona ati agakũhenia rĩu taikara ũguo ngũhũre gabica njige thimũ-inĩ ũtangĩgĩtĩkĩra we no wĩtĩkĩre gũcoka kamũni no hihi mũirĩtu onaye mũthaka mũno etoro hihi mũirĩtu ona mũthuri ũyũ mũthaka mũno etoro akimenya pose ĩrĩa most beautiful ni akiona TV na hĩndĩ ĩrĩa etoro akamutumira agete akaigeru nona niĩ mũndũ ũrĩa wahikirie hihi ũcio nĩ iganĩria akiuga nĩ ndetĩkĩra compare niĩ ndahotwo no wahikiria komire tene akomiraga tene kandiga sitting room agitinda akiona TV tondu wari ona mundu etiana ri number 1 gatonye social media ri ungirora mentality ya social media ri kana posting anything in social media andu macaragia the best post the best ĩrĩa mbica ũronania atĩrĩrĩ ũcagũraga ĩrĩa ũkona atĩrĩrĩ kenjũ rĩ mũthuri wakwa ena nguo ĩrĩa njega mũno nĩyo ngũmũ post juge my hubby
ti hindi ria mwanyuite ona akiuga TBT ri uikagia TBT ugacoka ukonania today no riu uyu ri the most vulnerable time hindi ya kwanya nama ya mundu akiona TV rimwe akwa agwithitie iromo ugethetie uguo higurite uguo uikaranĩtie uguo riu ri number 1 ona gukorwo ura communicate na X-ray that is already beyond red flag anyway guthie to the excess ya gutuma mbica ri ona tiga conversation ri riu no ingira territory ingi number 3 mbica icio uratuma ri tiria njega muno ni iria mundu aikarĩtie uguo ona ikorwo enda kuga ni agokoragwo mwega ri it is still wrong tondu iyo ni kuonania ni mukinyite level ya gukorwo ati hindi ria etoro ri that means no kona ni thaithana ucio tukana thaa kenda wokira wahura muraragia thaa kenda mukiarĩria ki nake uyu ri mutumia akieko ha he kaundu gathi na mbere na wita muthuri nguga atiriri confront the issue na tina bara mwira I want to know aiga oretie ndari arero bica ciakwa cia no yakumwira niki bwana Gatonya reke ngure uma mutumia ucio agirwo ni gukorwo akimwira iyo ru ona tindetwo ya kuhuthio uguo no mwira niire ona ni ngwita muciari waku ojire bica ciakwa tumite ko kwanja ni kuona thiku ici kwina maundu maya magathi na mbere ni kugakorwo gwi sensitive ona maundu maingi muno ona ki voice ni sensitive kwi maundu ru matarekwo ta tene tondu ru wa maundu maya turakigua marekeka na riu ri no wetigire na muthuri na raiti ya gwitigira ni no hure report ike muthuri ni ndingimurega muno waga kunjira wita mutumia akwa no heanja nguiganira ni nguthi kwa voice hure report juga ni mugatuma mbica uringi kimenyeka tondu njirite ni ciake mugithi kwa borithi nywere mugakiuge muhura mbica ciake tondu ndarerwo anja na njitikitie kone kaundu kega mundu ndatharagia Ekoriga Mahabi is very handsome. Oh, he's the game. Agatuma. No cio ndugutharia. No ici cigatuma nro igitharagio igatumo igitharagio ri. Hena kiria araigua ndingenda kionwo ni mundu ungi. Ingi ni nde muthurio ni ngemeru either munjire inyuere muke munjire mbica ciakwa ni ciake. Kwago guo guthihure report ati hena suspect itaramenya maravangira ki. Sure. No wetigire tondu thiko ici mo no iguaga mundu akiro eherio cio tucoka no ria twari. Exactly. Toma mbica tumumenye wega. No wetigire. Anyway, tugathi na mbere na messages. Pastors niene jiteketie gaida hithaga mundu mendo gundudu. Nima. Sister ya my wife kana na dudu ne kiriko tidu ni ko nyoni itago dudu. Ale mada kuga gaida hithaga mundu dudu. Sister ya my wife Canada. Kindu ta miaka mihituku ri mutumia wakwa ri akĩambia gũbanga gũthiĩ kuo na yarĩ mĩbango ya thiri ndamenyire kĩ bahati tũkĩaria ri akĩnjĩra atĩrĩrĩ my sister nĩwe wendaga athiĩ no hatirĩ mĩbango no kwaria ona akĩnjĩra atĩrĩrĩ passport yo na ndirĩ ndĩrathiĩ atĩa ngĩona nĩ ma ngĩhorera no ndĩracokire kũgĩa suspicious ndona kumbe nĩoire passport na ndanjĩrire ona ndirĩ ndaigua rĩu ndamũria koiga atĩrĩrĩ kaĩ thĩna wa kuoya passport wĩha nĩ mahĩtia marĩkũ ndeka kũgĩa passport hakiri ciakwa iracokire o harĩa habangĩtwo mĩbango ĩrĩa no na kĩrĩa kĩratũma nyone ũyũ nĩ mwĩthiĩri rĩ mwana ũngĩ nĩ aregire twĩ mwana ũmwe wa mĩaka 5 ngona kaĩ aregaga kũgĩa mwana ũngĩ nĩgetha angĩgatua gũkũra agakũra raithi. Pastors tajĩrai atĩrĩrĩ he bata njikare handũ ndĩrona wega kaĩ hatarĩ na future ati tondu nĩ twehetire tũgatigithanio nĩ gĩkuũ no nyita mbere mutumia kuoya passport nĩ abangĩte gũthiĩ no ayo akĩmenya no rĩu na passport aramwĩra kuoya passport ti ũndũ mutumia kuoya passport atarĩte mũthuri wake no tuge nĩ ũndũ mũnene wa kwarĩrĩrio ti ũndũ mũnene gũkĩoya passport no rĩu rĩ ningĩ mũgano wekaga no ya passport mutumia no athiĩ process ya ku apply gwĩka atĩa gweterera kũrĩha mbeca thikũ ici gwa ngiri mũgwanja ndiũĩ nĩ page cigana ngerea kuma ngiri cigana ona tuge maximum ngiri ta 8 eke maũndũ macio mothe na ndarĩ nginya gwetera mũthuri wake nĩ ndarathiĩ kũrĩa gwa passport. Is it normal? Kũringana na maũndũ merĩ bona Gatonya uria turona ihiko thikũ ici nyingĩ cikaraga ta tene uria andũ meganaga ndathi haha ngũko ihiko thikũ ici ciko ci separated
ciĩtagwo parallel. Ũyũ ekaga maũndũ make, they are parallel, nake ekaga make. No anyita. Okay. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, of course ũhoro wake wa kuoya passport wĩna ciũria. No ihiko nyingĩ-rĩ, andũ mekaga maũndũ mao, mũndũ okĩra agathi kũrĩa athi ũngĩ agacoka monanagĩra mũciĩ. Nĩ ciatuĩkire parallel, ti ta union iria cia tene ciakorwo ci kĩndũ kĩmwe. Koguo magĩkorwo maikaraga ũguo-rĩ, atĩ o mũndũ okĩra ageka maũndũ make, ũngĩ ageka maũndũ make-rĩ, mumire nyũmba ĩmwe mũgũcoka ĩmwe-rĩ, mũndũ no athiĩ passport, andũ magũra mburoti ona athuri, ũkonaga title deed, nayo no process nene. Okay. Koguo maũndũ maya nĩ mekĩkaga. Haya, reke tũringithanie rĩu ndeto ĩno ya passport na atĩ nĩ abangĩte gũthiĩ ũyũ mũthuri wake akĩmenya, na rĩu ningĩ mũthuri aroiga atĩ mahikanĩtie ngũ cia mĩaka makĩria ma 5 tondũ mwana ena mĩaka 5 no mũtumia mabanga nĩ onekaga ndarenda kangĩ. Rĩu akaringithania maũndũ macio mothe, he thiri ciabangĩtwo cia gũthiĩ ngĩmenya, rĩu hena passport, ndaretĩkĩra kũgĩa mwana. Anoria gĩkĩ nĩ kĩhiko kĩna future kweli? Kĩna future, angĩoya passport ĩyo ahithe. Rĩu nĩ ndĩ mũthuri waku, rĩha ngũigire passport. Angĩkĩabra angĩkiuga nĩ ahĩire. Nĩngiuga atĩrĩrĩ. Na mũrie. Ona ũguo ndaiga atĩ number 1 nĩ endete gũthiĩ. That is already an indicator. Na ndwamenyete akiuga ndwamenyete kũgũ kĩdiscover. No akiuga ndoete passport. Ona ndari. No rĩu nĩoka nĩoya passport na ndanakwĩra tondũ passport no ũkĩmũciuge atĩrĩrĩ. It's not a document you hide. Nĩ kĩndũ ũkauga atĩ nĩ ndoire passport ndĩ nayo. No rĩu ndariuga. That means there are possibilities mũtumia no arabanga gũthiĩ. Niĩ ngĩmwĩta ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ĩka ũguo-ĩ nĩ ndakũ-release na ngoro njega, ngoro safi. Mĩbango ya gũthiĩ Canada-rĩ banga. Wenda gũthiĩ thiĩ, nĩ ndakũrekereria, rĩu reke abange na freedom ĩyo. Rĩu agĩthiĩ-rĩ, tondũ no arenda gũthiĩ-rĩ, angĩkorwo nĩguo arenda gũthiĩ-rĩ, then no decide rĩu agĩthiĩ ũkĩmwĩra tu wethiĩ no thiĩ. Then after that no ũkĩbange mũtũrĩre waku. Tondũ na wamũgiria haha ũguo no ũkorwo nĩ arĩa mokĩraga kĩroko magathiĩ. Number 2 hena indicator ĩngĩ nĩ aregire mwana wa kerĩ. You know, he handũ ũngĩrora ũguo ũkona atĩrĩrĩ, haha mũndũ ndarĩ na stability ya gũikara gũkũ. Tondũ he andũ aingĩ mũno mekĩte ũguo. Na maita maingĩ ti athuri, maita maingĩ nĩ atumia. Mũndũ akorwo nĩ anogire nĩ mũthuri, tenda kũmwĩra ndanogire, akona handũ tukagucania nawe-rĩ, Kenya bethi ngwĩrage ndĩ na kũu nĩ ndathire, nĩ ndagũtigire. Na so the best thing nĩ we mũthuri ũmwĩte ũmwĩre atĩrĩrĩ, I have released you. Wenda gũthiĩ Canada-rĩ, thiĩ na ngoro njega, niĩ ngũrekereirie. Hĩndĩ ĩyo ahota kũhingũrĩra ngoro akwĩra nĩ ndenda gũthiĩ Canada. Na no aingĩ mũndũ ũcio aingĩ mathiĩ matithia tete monete wĩra, ehota gũthiĩ hithanie kũu. Nĩguo sister yake akĩrĩ kũu. Akĩrĩ o kũu. So mũrekererie tia ũtinda tondũ wanyita passport-rĩ, no ngũĩ ingĩ mũgũtinda mũkĩgucania. Ũraiga mũndũ hau atekwenda. Nĩ ta njera. Akũraga ũguo no akorwo arakũhe irio-rĩ, ndakũhe na gĩkeno. Mũraikara mũtũrĩre fake. Koguo be open. Release her truthfully. Ũmwĩre rĩu wenda gũthiĩ Canada tu nĩ ndakũhe rũtha. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Egwetera kinya agathiĩ ebange. No me hĩndĩ nĩ ũkuona. Yangĩtũra gũkũ etereire ndege mũthuri atũre henetio. Onake mũthuri gũkorwo by the way onake njera. Ona mũthuri nĩ enjera tondũ rĩrĩ ũigĩtwo njera nĩ mũndũ. Maũndũ maya ona ingiuga atĩ ũguo iga pastor no ingĩongerera njuge atĩrĩ ngĩmwĩra atĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrabanga gũthiĩ Canada-rĩ, niĩ ndikĩregete no thiĩ kwanyu ũbangĩre kuo tondũ niĩ tũtiguithanĩtie. Ũmenye waima gũkũ nĩ wathiĩ na tũkĩarie tuge atĩrĩrĩ kĩhiko gũkũ gũtirĩ tondũ mũtumia ũcio reke ngũre mũtumia akĩbanga gũthiĩ no egũthiĩ icio story citũraga gũkũ. Angĩenda gũthiĩ no egũthiĩ na gathiĩ wĩtoro, angĩona ndege ya ũtukũ kana thiĩ wĩ wĩra-inĩ atua gũthiĩ nĩ egũthiĩ. Ingĩkĩmwĩra thiĩ kwanyu ũbangĩre kuo nete aciari yake. Maũndũ ma mũndũ ndakira na mũndũ akanerwo ĩhĩ wendo aigire. Amereng'ania nĩ njiguĩte nĩ kwenda ta nĩ atwĩre ũma atũthereirie arenda gũthiĩ Canada. Na arenda akũndiga atĩa.
tondu eko ni separation kana divorce agakiendaga ri ni akimike riu tene thutha niki ni mugiano muthuri ri akihone onake tondu guku kuiga muthuri njera ataramenya rucio rwaku ugatuirwo atia ini komega na wagagu ndoyuka ona ora plan weika kana ora plan hena mundu ona ndamenya kana hena muthuri ungi mugathi nake tiga uguo agiko hwaini amakite angikora atari kuo hi na acareirwo thoko koria hi ke mutumia kwathire agatengea guceka nguo handu hoguo ri ningi uthereria githia na passport na ni njirite ABCD twite andu ere atatu twambe twarie ero witurure warie ma either you are going or not going wene tuge muthuri utukike mwira uri uguo na mataro mega muno signs ciothe cia ati mundu uyu ni mwithiri signs ciothe cieho hena anatiko the boxes koguo rigwe wivage kuma hau ake tutithie tugicoka ni tuguthina mbere na gucokia ciuria o ringi uririkane oratwandikira SMS namba-ini ya 20014 kameme kayoka moige guku ni mucii ire thabarĩ yakuma Gatanga ndorete arware ngakigeithia thoni akwa ngigeithagia macambĩki wakia maitũ njĩtagwo Peter Kigia wa Esther nĩ nyendete kameme muno na ndĩ mũrũmĩrĩri woma wa kameme nĩ nyendete tabarĩra ya arahuka kwanja rĩrĩ gatonya rathoma magathĩti nĩhotaga gũtarĩria wega muno oire thabarĩ kameme kayoka moige muruna waku wa hakuhe kwa ihinda rĩa mĩaka 20 mĩhĩtũku nĩ ũcagũrĩte na ũkĩhoka Direct Line Assurance nĩ ũndũ wa mabataro maku ma insurance ya ngari ta matatũ ya 14 seater nganya rori bathi pickup trailer ngari personal ona boda na nĩkĩo handũ harĩa hothe Direct Line ĩrathiĩ no gĩcicio-inĩ gĩaku kĩa mbere kĩa ngari yaku oho no wega kũririkana atĩ Direct Line nĩ marĩkĩtie kũrĩha claims cia mũigana wa ciringi bilioni 6.1 thĩinĩ wa mĩaka 2 mĩhĩtũku ũngĩenda gũtuĩka covered nĩ Direct Line Assurance ũmũthĩ cera rũhonge rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nawe ririkana ati Direct Line is here to stay. Noma achia Direct Line. Kuhora makiria hura thimu ino 0711030000. Direct Line is regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Registration number 0105601. Domererie no warehero ni Direct Line Assurance. Neza izatso na ndagĩka 42 mathaa ũkamĩthio nĩ Petanza Technical College nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 tũkamera hongera. Petanza tũthingataga talent ya mwana waku tũkamũhotithia ku-unlock potential yake thĩinĩ wa kothi cia certificate na diploma ta hair and beauty, hospitality and tourism, IT, mechanical engineering, fashion and design, video production, business management, CPA, foreign language na igejige. Tosherere Kampashito Kiambu Petans Plaza Lemuru Kayole Naikuru Githurai 45 Thika Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Kayoka mũingĩ kameme kayoka mũingĩ kameme igana rĩmwe gaturumo ĩmwe kameme FM Sesenito kameme noko gatigagia kameme igana rĩmwe gaturumo ĩmwe kameme FM kwĩna message nyingĩ na nĩtũgũkorwo tũkĩgeria gũcitoma no iroka namba-inĩ ya 20014 na nĩtũgũcokereria hau thutha wa ndagĩka oro ĩmwe ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka nĩgetha wĩcagũrĩre o box ĩmwe harĩ ici 6 hapa rĩu cagũra ĩmwe nĩgetha wone ũrĩa gũgũikara ũririkane o box ĩna mũigana tofauti wahota gwĩkora worotete box ĩrĩa rĩu ĩna ũritũ biũ maũndũ maku makorwo me sawa hihinya *462# *462#. Susan wa Mwangi mũrũgamĩrĩri mũnene wa Petans Technical Training Institute ngĩaranĩria na mũciari wa Lemuru na Nakuru campus nĩ tondũ warĩa mũkoragwo mũrĩ busy mũgĩethera ciana cianyu ngwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa mwana waku atigwo mũciĩ akoragwo akĩnyitana na thiriti cia gũtũma ate mwerekera mũrehe gũkũ kwĩ njorua cia mathomo
tumufundithie kothi cia moko cia kumuhotithia akinyanĩrie matanya make mũtũrĩre-inĩ. Tuchere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Williams in there. Serie A. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Kameme kayukamwe tegashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM. Mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB. KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Leo ni marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo. Wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit gridano o shoki o save giri na 500 o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuhe o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB umothe wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Kameme tugathi na mbere na ciuria iria twi nacio na tuthie riu kiuria-ini giki. Pastors ni wega hikie muiritu ohetwo njera, family narega ati tondu wa kiundu giki ni ohetwo ni kugeria gutheca murume wake na kahiu kiho miaka 10 ndi uria gwathire akirekio thutha wa miaka 6. Anajira ati atarirwo nginya mwaka uria aikarite rumande. We ndahithaga ndeto eno ni oigaga nima ni ari njera ni undu wa maundu macio, no akoiga ni acenjirie na ati ninge muthuri ucio endete kumutheca kana no akimutheca ati ari self defense. Andu itu maroiga ndikagerie kumuhutia, no mundu utarakuhithana ni aretikira ati niguo kwari ri aroiga kana ni ta mundu hanete ta eririte inyu mungi mutarati o ni mundu ari gosia ti kugeria tondu ndungihomia keo ni kugeria namuthecete ni amurite kivindo we aroria kana ni agahiki uyu wa kivindo tugakumirikiria muno kayu gagitagwo kivindo kayu kawangi kivindo ni kiaro he kabuku twathomire na kuikia madam kivindo niguo arenda he kabuku twathomire twi high school getagwo Mui Hua Mwema. Na thomete kabuku Mui Hua Mwema. Yes. Na kegwire mundu muru ni agiraga na tikuga ati andu aria othe menjera ri ni uru na tikuga ati andu acio othe menjera ri uria mekire ati mekire he amwe makoo maigireirwo. Number 2 he aria mathiaga taru rimwe ni tuthiaga gucerera andu o ku njera kora mahonokire makienda Ngai na amwe maigaga ma discovery purpose yao ni guthie njera. Okay. Koguo ri ngaiga ni tubatire go treat mundu individually na maita maingi all over the world njera ni kiraga mundu kindu gitagwo amak amak Taru Paul no menyona angiakorwo ni atungana na mundu nda kuhikia ri no menya ni angigira was in prison. Ona Peter ni angigira was in prison na Peter kwaja ni atinitie mundu gutu na gwacokio ni Jesu. Koguo na mundu ni angiaregire ndikahikira Peter. Gakiuga atiriri ni ufatire gukorwo ukirora individually tiwe ti family rahikania ni worahikania. No gakiuga atiriri decision yaku ndugatengere ndugatengere
na wenda kumenya atiriri marakara ma mwire tu ari na mori hi ni mathirire tondu no menya andu makindeti maundu matirakaranagia muno makome careful umenye maundu ma ni mathirire self defense self and it's true there are sometimes people who do it for self defense wakwa ni weka kiundu kiuru na tondu mwena uri adi no kondu andu na wakili wa gutetera ri wakwa ni waikio thiini yes ko giga decision at the end of the day ni yaku na thamiri yaku tondu he andu maimite njera na makahika na magatuika andu ega na he andu meguku nja matire njera na nioru muno they are a time bomb tariu mwana ki uria turathomete ngatheti-ini atinangitie muiritu tucunjiri no kodari athi njera no kodari ho athi njera no uria rekire ri akirite mundu wanathie njera koguo ona andu aria mathi family ya duka blame family yaku tondu family ni kiugo ki mundu imite njera ni gitigagirwo na koguo duka blame family ya we ni ukota kumuka convince na at the end of the day we ni ugakona muiritu ucio no ni tutie ku judge negatively na kiugo njera Dona Stacy agita mutumia ucio Madam Mapangari yo ne Gen Z Mapangari no tareke julie na niguo ni magutire tutingioka tuge ati mundu wothe wakiri njera eguture condemned ati ni uguo ni kuri andu mathire na makiagira no tareke julie kiuria giki mundu wohetwo ni kunyita kana kia hinya ri kwa muhiano ri no ndemutigire mwana wakwa aca no igwe guoya ona kinjiraga ati ni acenji no ndemutigire kairitu gakwa kamya kena ndimwire ndoragira kana gaka ndathi Nairobi thuguri ni nguka hwaini na ni ajira ni ndohetwo ni kunyita kana agecenjia ndacenjirie na menya kunyita kana ri number 1 ni process ya meciria muno self defense ni different tariu no menya tariu mundu angioka agwa attack ri self defense ni ura react ku survive okay no pedophile or in fact America dathie ndarona atiriri nginya maima njera makoragwo no wike no wikira pin ya Uber ukandika Uber shiha igakurania 5 minutes away andu othe memete njera pedophiles manyitete ciana makao mekitwo tupini tu ni umenya kuria kwi mundu tocio na mundu ucio ni aroragwo muno okay tondu nona character ni kindu pre-planned ti kindu kia suddenly luga kiuga so onema nema senjagia biuru agakorwo mundu angitungana na Jesu bwana gatonya ucio no ugicenjia mundu reke ngwire uma gutire kindu kingicenjia mundu ate no atinda mukiaria nake ni acenjia tondu andu a pedophile kana rape itago premeditated tondu mundu ni ekugoreta kana gaka akareta thiko ithatu akamenya nyina tha ici ndakoragwo kuo githitiguo na gagatanyira muthenya muna ngagura thuiti agathia kagura thuiti kana kiria kahenereiria nakio na gageta nyumba koguo ucio ona ni kimaramari proper no ni o wagutheca na kahiu ndikuga ni ekite wega ekite oru muno tondu ona no angiakioete muiko ne ona ni tukiuge imuthuri ne guheathia kumugutha ne angioete muiko akimugutha na guo angiko ne gugiprotect no meciria magutengera guo kahiu ri ni bona gatonya ti mahuthu na ti mukora o kanyumba ni ko ni muici noe ona vanga one muthuri waku ni tugio na kwiko gwa kirihi na haro mwaka nge protectire tondu gwicire kumugagaga hau hari na kahiu hari na kindu kingi no nguga atiriri oguo muigari eko reflex action na nikio tohirwo miaka mingi ohirwo 10 tondu andu akuraga na intentionally muhago maisha sure no anyita tokoyo ohetwo na itago grievous bodily harm possibly no ne grievous bodily harm akone ne akimutematemete na kahiu whatever no ni de muthurio ni ngenda kwamba gukinyira ndeto ni ndingiho report yo ni mundu umwe ingenda kinya gukinyira na njethe njoe kaindo guo moiga abethe mundu wa family ya muthuri uheo uma heo uma tondu ndungio uma na kanua ka mundu umwe no kwa ni gwe protectaga no ninge ni tuiguaga andu matunga thuri to ni ari makahurwo umu na magathecagwo ni ngenda kumenya atiri nima uguo aigaga niguo kuri muthuri ni akuire kana muthuri ari o muoyo muthuri ni mundu ari wa haro kana niki
abo menye uma tiga kuya uma wa mundu umwe na ona kungikihota githire record-ini cio tondu ni gukiri umenye ng'ania miaka 10 aikirio thiini niki ni gukorwo na statements na no uki access ungienda na record cia igoti mundu no kuriha mundu arihaga ugathii ukona failo eyo umenye uma ndukahenio ake ne wekaga ne kugwetwo tondu guciragia the fact that igoti ni aheirwo kanya agitetera na kionwo ari na mahitia tondu kone self defense no ko igoti ni ringi akimurekereria no atineo niro ena mahitia igoti-ini maguthecana na kahiu ri giki tikitumi enough gia kuonania athecanite na nikio hiro tondu athecanite atena gitumi enough maybe I don't know nikio guthi igoti-ini ne faigo tondu maragatwanya ni ucio ti undu muritu thiku ici ni computerized ne kumenyego faigo na baki na ne ko mundu kuri harihaga ugaikara thi wethe mundu wa guku interpretera uria igoti riu riigire ona page ya muico aikio thiini ni undu wake ekwate no thome statement no thome page ya muico umenye uma wa mundu uria ugaikara nake hagukane manema ni guitwo ititwo ari hakuhi gukua kiria kinyiria hakuhi niki no kahiu agikimutheca menya uma na process yo muthi na mundu mwe wa kwanyu mucie tondu tagu nda imagine mwana waku bwana gatonya ituka na ikira mundu tocio na wendo uyu mari no nage ndano ya thimu kahuka eni wa muhore ya thimu ukona ndano kanjia kumaka igiuga eka kindu ita due diligence wona ni mundu wari pio ni kuhiteirio ni kwigita ri atire thina eke tukinyie hau kone ni mundu wa mabanga ndio yathecete kuna thiku ici na ni matemaga kundu kwiho utonekaga ni riu ugaikorwo uguo tugukinya hau gatigwo guoya na he mundu uroria kiuria ndie kana tukota gwicokia pastor my wife alienda kwao na buzi na kuku zote na akahamisha mtoto shule kwa muda agwiciria sasa anadai niende kwao tuongee oyo mundu thamite kuona agathi orite na agathi na ngoko ciothe na mburi ri no menya mena mari atungue mundu ina ngoko na mburi na agathi na cio ciothe ndaiga agathi agaconigo ni ninja ucio ndago wa gucoka imagine mundu wa onoko ni maguru athiaga ri ukanyita ngoko uguo gaciroria na goko mundu etete mukokotani ekua ngurwe mundu ucio ri are very determined atie kuna mburi ni kura oni taria makona kuria kirio valley oya kita shifta no meya maya ngombe na ndungiciona kire mwici wa mahiu agikoro meci yake ni warimite ne ogoi no ma uroka muci ugakora ona utiri na sound yani ucio mutumia no akeni mundu etha mkokoteni Pastor Julius no kuona mote ndo da imagine atiri no ko ginya fuda yale muzi ucio ni atwarire kwa wagithi kwa nyuma mwanyu akuhinguragira niki wina indo ta icio no kwa kimwe ngwenda kuhurwo anjurage acokerie mburi yakwa akikwira mwana wakwa mburi yaku ni kurio in Jesus name kwina maundu maingi muno ngitureke tukurekeria na mundu uroria namba ya Detox Pastor Jane mundu ungienda guthondeka mwiri guciaheka namba karia tuheaga 0722 6998990 0722 kuri uri ni tugutumira ikorwo BZ ka message mahuthie kamutungi tuyo ndugitugire uhoro Pastor Jane Ngai amurathime karibuni sana kule Shelter of Love Church Ngai ni areka maundu mega amen Pastor Julius ni guga Ngai amurathime na njuge pole kwi family ya muthuri ta Okagwe na Wairimu thia mai ni baba munini tigitwo ni mwana wake wetagwo Mwema Kagwe pole kwa hiyo familia thank you so much ni undu wa gukorwo mwe na ithiru cinero kidogo tu Kamirogo iri mihituku mwihoko witu wa insurance ukoretwo hari Direct Line Assurance kumenya maigi ni tucemanie orushi ni mitambo-ini ya Kameme FM hindi ya arahuka na shajamuka
Aya tukamucokeria ngatho pastors thengiũ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu, thengiũ nĩ ũndũ wa kũgemia na gũthakaria tabarĩra ĩno, thengiũ nĩ ũndũ wa kwenda mĩciĩ ya bũrũri wa Kenya. Ngai mũrathima, amen, na mũhe kiumia kĩega nginya tuonane next week. Asante sana. Ĩyo yuma tabarĩra itũ ya mĩciĩ ĩno, nayo nĩ mĩtambo ya Kameme FM.